Mirinio. Niki tweka. Ao ni kina sisi. Isi ya kindu gitagwo ri. Na ni ukinjira ni undu umwe ware keriga hare koherethu. Kiugo wendo. Wendo warigire nginya koherethu. Umwe wa maundu maria ugire mekiriga thiine wa thi. Yes. Ni wendo. Na ni matondu ona andu aria arui bara mega turi. Kiugo wendo ni kimahotaga muno. Muno mena uria mendete. Na wendo ucio kariciprocatwo. Undu ucio ni uri kiriga tona andu aria makoragwo mari arakari muno. Wendo wa maihurira ngoro yao ni thira munju. Ni macucikaga. Ni meagaga. Ni maigua matorio. Very rude expressions. I don't know toragia mundu. Because what would make a man smile sheepishly? Ni wendo. And the sheepishness depends on how exposed you are. The more unexposed you are, it's good. Oh no, that's not it. Kwani ni muri nguruwe. Tondu wendo naguo ni utukanagia mundu na Celine Dion na ini ria kiuga atiriri, most of us don't have a voice when the heart makes the choice. Yes, ndio. Na mwandiki ungi wa mabuku akiuga atiriri, even the greatest of kings bow down at the heavy weight of love. Tondu wendo naguo ri ona niguo gutumaga. Yes, na ni undu tangitaria tondu wona mundu ukaburu nake. Koburu. Na ndari horo wa wendo the old school way uria wombirwo ni Ngai we wa mundu rumena na mundu muka. If you millennials ri pursuit itu ya wendo ri tihana riu. Acha no mahinda namo ni magicenjetie. Yes. Na andu magacenjia. You see, wendo witu ri wahanaga coalition government. Sirikali ya muungano. Yes. Taru ugienda Rigiji munyitanire handu gi siasa ri, you will have to carry his bias. As just an example. Leo Moki yogia mwendire ri, you had to also pull her circle. Yes. Especially the inner circle. The inner circle. And sometimes ya boy got to one lady who is the best friend of this lady you are interested in. Yes. You would have your betrothed and a spectator. ADC wake ri na mwiritu ucio ri ni akoe mwega muno tondu one mwari kanira rendezvous tondu hidio matiacemanagia openly. It was taboo because ni gwacenjie mathi manyitanite ki moko openly mwamba mugetha the cover of vegetation. And in the rural areas, yes, vegetation was in plenty. Because even the vegetation was part of the girl removing nervousness by pruning the fence. And chewing some minty leaves. Yes. Leu mokete maria riri kiuria wathie kwa njira ri nikia bage kahera. Yes, so you would have a very wonderful decoy. Maria le mathia woguo mona go mafueria ku maunirira reji na muno wendo ri wamba ukeherio homestays ini ukaigira farmlands wathi huguru-ini ciake cia ruwi. Rekio igua andu amarika maitu ni mahuthagira expressions ta wendo wakwa wathire na ki na ruwi. No, Gen Zs would not understand. The meeting point kaigi ciari ngurumo cia njui. Yes. Mukamu mwekira mai ruto makana Kristo. Mukainaini oguo ukona the bubble of love. Na ko mehetwe riana hitirwo ko uri. Meigede akinyanire. Tondu ko ndumera nagira twana tutungu. Tuweru. Eti meige akijandeire. Yaire twa igirwo ngoma na rero atiriri.
niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ twarĩkia cukuru ngagũthameria Nairobi ũtiage gũtaha kĩ gũtaha maĩ we wakorwo wĩkũ you had to be disciplined tondũ wa tene mwena wa mũndũrũme nĩ warĩ discipline ũkorwo wĩho mbere yes no mwaka o receive the delegation the delegation yes must be received by the host. It was a labor of love yes nĩguo aikara kũu aikara waikagia tũiga rũĩ until you sight the apple of your eye, the woman who unravels the mysteries of your soul. Yes. Na no urahura reke kana kwina CCTV cia village, CCTV cia matura, yes, and unwarranted and unwanted eyes, yes, and also hostility from competitors. Kona karano ya kiatia karano gatembe okaria muri okona lo and behold the entourage is ye over yonder by the horizon here comes oh yes the queen of my heart oh yes the person who makes you fall head over heels. Ugacuce ka ngoro nginya ukarora iguru ukona uria matu marathi tene matu ni matengeraga ukauga no these ones are respecting this love yes ukona nginya ta nyoni ta cia menya wendo waku ni weka atia wakinyandira ukaigua thonjo na ngiria na ciura ni cia kungwira kindu kiundu kiu yes na rĩu inegene rĩa maĩ ma rũĩ yes rĩgagĩkĩra bendi yone what are you saying kwanja harokorwo hena karurumo you have instrumentals playing on the background no it is classical ambience Ugakia boka geithia tondu wa protocol it was very important to observe protocol ugakigeithia muici wa ngoroki yaku and the greeting was very casual gutiari expression or deep yeah affection you would feel it in you know no kuona no thio-ini yes wamugeithia gacoka no the ADC Mary. And there DC was very boyish most of the time. He was just an evolving Wajaki. If he was a very akone DC wako ahetoketie when you magira wira. Nie ya suguri mwaragie. Wako ndo yako hetokia. And you know the ADC ni agia guthondekeire maundu kana thukie orupio muno especially nicio ngiamutritaka wega ri mwakwana na perisi ni mobatagiria mutungi ni akuruirira hari Monica koiguo yes riu mwacemania uguo ni amba akehe cuguri yes mwaragie but every once in a while you would see her pop her face ona tamurathie ki muno Guardian uyu ri custodian uyu ri dathi akuraihu aikarago within the vicinity yes and in some cases as time went by nwakora guardian uyu ADC wa kurehe mukihi ni agaruririe thirikari na kihagura munene wake it used to happen na kahikare ariwe Nora tocio kuagira hau forever yes special ungiakorie riu we haraihu ri we haraihu ni we mundire magwerio kona agaha bueno yo aga wono wo mothori ko aga ne kuo bothi uri
Mwena ũyũ kĩmera rĩ. Kai ndagararire prime plot. Aya. Kumba kĩanda-inĩ anga. Rĩu wakoraga as time goes by ũyũ rĩu ũrehaga ũyũ rĩ nĩ etĩkĩrĩkire na ũrata ũcio ũkĩharagana wothe. It's the labor of love. Tumetoka mbali sana. Rimwe nĩ wathiaga kwĩ ndici ũcio kwao icimba o nĩgetha ũmenye nĩ ũrarĩrĩrio wega kũndũ kũrĩkũ nĩgetha wĩhakanĩre harĩ ndici ũyũ nĩgetha nake kũrĩa she will put in some good words for you. Nona tũrĩa ciaca wĩigua arĩa me hakuhĩ na mũnene mamwĩra na mũnene mũndũ ũratũhũrithia gũkũ rĩ nĩ mũthoni. Mũndũ ũcio to mũtinda hau ũkĩmwĩta tũmĩcemanio nĩ mĩari arakuoya oke athiĩ tũneane mwena ũrĩa mũingĩ ũcio nĩ athiaga akauga atĩrĩ Tomu ndarĩ ũndũ wahana. Sometimes they would be way overboard and you know sentimental. Ona kwa mũrũaru. Rĩu ũcio rĩu nĩ akũhũrĩra bomu. Nĩ athũkia mĩeke yaku. Kwĩ andũ wendo wao waharaganirio. Kwanja rĩu ũyũ angĩagire ka aspect kani ka ũiru. Yes. Ona rĩu ũyũ nĩ ũratiritu wega mũno. Nĩ agwetha matũhũhũ nĩgetha wendo ũcio ũkobobane. Probably hoping we ahota gũkana succeed baadaye. Rĩu oka na mũtu yako hau rĩ to nĩ enda gũkwaũsti kahora rĩ mũkĩaria nĩguo anjagia kũmũrama. Kai, what is wrong with you? Toka wewe. Nĩ saruni wahingũra. No ho mũngĩramanĩra. Rĩu naga ndũrahota kwĩitũrũra hena third party. Ndũrahota kũringithia gĩkombe gĩa cũrũ kĩringithagio ũrĩ. Ndũrahota kũringithia ngoro wendo. Ũrekereria wendo kuma ngoro-inĩ. Aikaraga akanjia kũmũrama kahora nĩguo agũsabotage. Yes. Support. Na andũ aya nao gũsabotage nao nĩ mathiaga ũguo nao ona magakorererwo no kĩũndũ na rĩo ithaa rĩkamaringa. No, let me tell you, it was always a three people affair. Ona nĩ wakoranaga na ladies ũkamwĩra njetera Monica. Monica ndarĩ kuo na baba wao nĩ arokire kuma Nairobi. Kwa mama we kwĩna ageni. Kwa mama nĩ kũritũ kũmũruta thiĩ mwĩre angore harĩa mũburuti-inĩ wa no, we are from the struggle of love. Ĩtũbatiĩ kwĩongerenwo. Thaa inyanya ĩna ndagĩka 51.